Citigĩtie thikũ igĩrĩ bũrũri ũkũngũĩre mambũra ma thigũkũ ya Madaraka na kĩharo gĩkĩ kĩa Uhuru Park no kĩragucanĩrio. Ngwatanĩro ya CORD ĩkindĩrĩirie nĩ ĩgathiĩ na mbere na mũcemanio wayo mũthenya ũcio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park na gũkindĩrĩria ndĩgũcenjia kĩharo. There's nothing like plan B. You people are what is your plan B? There's nothing like plan B. There's just a misunderstanding, full stop. And I've just clarified. So there are no plan Bs. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Joseph Nkaissery arute mũkana akiuga nĩ egũikia ngono atongoria a CORD wona mathiĩ na mbere na kĩrĩa areta kwagarara watho. It has taken too long. We have given these people too much leeway to do wrong things. They have to stop breaking the law, otherwise we are going to arrest them. Of course, you know them, the CORD leadership, including Raila, Kalonzo, Wetangula, Muthama, Orengo. We are going to arrest them if they break the law. I want them to know this very clearly. We are not going to back down on this. Ngucanio ĩno yumĩrĩte thutha wa kanitha wa Prayers Beyond Boundaries ũrĩa ũtongoragio nĩ mũtungatĩri Lucy Wangũnjiri kwanĩrĩra nĩ wahoete marũa ma gũtabania mũcemanio kĩharo-inĩ kĩu kĩa Uhuru Park, mũcemanio ũrĩa kanitha ũcio ũroiga no ũgathiĩ na mbere. Actually, crusade ĩyo ndabangire ya thikũ 4, no tondũ na marũa marĩa ndandĩkire marĩ ma thikũ 4, no tondũ wa mũhuko wakwa rĩ, na niĩ ndikĩrĩ mũteti, nĩ ũndũ wa mũhuko wakwa ndĩrahotire kũrĩha thikũ 3, Tuesday na Wednesday nĩyo Madaraka Day na Thursday. Nao atongoria a ngwatanĩro ya Jubilee nĩ morĩtie ngwatanĩro ya CORD gũteanĩria mũcemanio wayo, makiuga CORD gũtabania mũcemanio wayo mũthenya wa Madaraka Day o hamwe na kwenda gũtabania mũcemanio ũcio kĩharo-inĩ kĩrĩhĩirwo nĩ kanitha nĩ ũcogothi. Ũcio nĩ gũcogotha kũnene mũno, tondũ rĩrĩ one mũtumia ũcio ũhetwo marũa macio wa Ngunjiri, na nĩ tũmũĩ mũno rĩ, ti hĩndĩ aheo marũa macio, aheirwo mweri 10 na agĩũka na akĩrĩha na makĩoya mbeca ciao, ona rĩu o matirĩhĩte. Ingĩenda matigathiĩ kũmũthumbũra, no ũguo no mũhaka makorwo na mũcemanio, magacaria handũ hangĩ, no matigathiĩ kũhũrana na kanitha, tondũ kanitha ĩkuo na crusade nĩ ya thikũ 3 na nĩ ĩrĩhĩte mbia, ti mũndũ auga rithiti yake nĩ fake. Wa mbere, mahe kanitha gĩtĩo na mahe Ngai gĩtĩo, tondũ kanitha nĩ ĩraugĩte nĩ ĩgakorwo na mahoya manene mũno thĩinĩ wa Uhuru Park, na kwoguo mũndũ wothe ũrauga atĩ andũ matikahoe ti mũndũ mwega na ti mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na kanitha. Mambũra ma Madaraka Day mwaka ũyũ magatabanio kĩharo-inĩ kĩa Afraha kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrũmĩrĩra itua rĩa thirikari gũtigĩrĩra mambũra ma thirikari marĩtabanagĩrio kaunti-inĩ citiganĩte. O rĩrĩ thigũkũ ya Madaraka Day ĩthiĩte na mbere gũkuhĩrĩria, ngucanio rĩu ĩthiũrũrũkĩte kĩharo gĩkĩ kĩa Uhuru Park, kũrĩa ngwatanĩro ya CORD yugĩte nĩ ĩgatabania mũcemanio wayo mũthenya ũcio wa Madaraka Day, na CORD ĩgĩtĩtĩrithia nĩ ĩgathiĩ na mbere na mũcemanio ũcio. Ngwatanĩro ya Jubilee yũrĩtie CORD gũteanĩria mũcemanio ũcio na kũnyita mbaru mambũra marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Naikuru na mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Maina wa Wairegi ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nairobi.